thondeka kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa plastics no mbere ndaya wa Monica wa Kariobangi nĩ mwana wao na aciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo mwena wa Nyandarua County. Ala. Wĩ wa gwitũ. Ndĩ wa kwanyu. Gwĩcia no matũra matiganĩte tondũ niĩ gwitũ nĩ Turasha. Constitution ya Kipipiri. Okay. Mwena wa Turasha itũra rĩa Mwangaza. Nĩ mwana wa baba etagwo Simon Kahũra Mũruga. Na mami nĩ mũtigaire. Okay. Etagwo Wambui. Aroma makwega. Ũgĩciarwo wĩ mwana wa kaigana? Niĩ ndaciarĩtwo ndĩ mwana wa kerĩ. First born etagwo Julia Wanjikũ no nĩ agĩpacire. Nĩguo. Na niĩ rĩu nĩ niĩ ndagĩcokire. Ũrĩa ũnjokete nake etagwo Grace Wambui. Nĩguo. Gacoka nĩ brothers erĩ Stephen Karanja, Ngigĩ, ũguo. Na wakũrĩire wathomeire cukuru ũrĩkũ ũgĩũka Nairobi no ũtanoka Nairobi rĩ wathomeire cukuru ũrĩkũ? Ndathomeire cukuru ya etagwo Mwangaza Primary School ĩ kũu Kipipiri mwena wa Turasha. Rĩu nĩ ndakĩambĩrĩirie thukuru oro kawaida tũgĩthomaga na mathĩna oro ũguo no akĩmenya mathĩna magĩkoragwo mĩena ya gĩcagi-inĩ makoragwo mekuo. Nĩguo. Rĩu nĩguo ndagĩthomire ngĩkinya kĩrathi gĩa gatano. Nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa maica mahana rĩ rĩrĩa ndarĩ na mĩaka 13. Ngĩona maica anga nĩ maritũha gũkũ kĩrĩa ndathoma na tũmathĩna ũguo na kĩ. Nĩguo. Ngĩciria rĩu rĩ na ndirĩ na bĩa ya gũthiĩ Nairobi na nĩguo njiguaga Nairobi gwĩkaga na mũndũ egũthiĩ onete wĩra rĩ. Ngĩona ndirĩ na bĩa. Nĩguo. Rĩu mũthenya nĩ apakĩte kamũithikiri hau ũguo. Ngĩona gaka nĩko ngũthiĩ Nairobi nako onokorwo ndirĩ na bĩa. Ũhũra itanga nginya Nairobi? Ndaumire na mũithikiri kuma Kinangofu ngĩũka nginya Limuru gwa cũcũ. Ala. Nahũthĩrire mathaa 6. Ala. No gũka gwetha ũboco gũkũ. Ndũngĩnora? Ndingĩnora. Ũgĩũka gwa cũcũ wanyu? Rĩu ndakinya Nairobi rĩu ndakinya Limuru rĩ nĩguo ndeciririe atĩrĩrĩ niĩ hata mũithikiri no ndoka naguo rĩ ngũkua mĩrigo nayo kana gwĩka atĩa nĩguo nyone kĩndũ gĩa gwĩka atĩ maica-inĩ. Nĩguo ndeciririe ũguo ngĩthiĩ thoko ya Limuru. Ngĩona gũkũ kaũndũ karĩ igĩgena kega rĩ ngĩambia gũtherũkia matumbĩ ma boiro na kwenderia andũ kũu. Hĩndĩ ũcio cũcũ wanyu akũria nĩkĩ wagĩra kana wamwĩrire atĩa? Ndamwĩrire ndamba gũka gũkũ kwamba kũhurũkaga no gũcoka njoke gĩcagi no gũcera ndacera. Wĩ 5? Ndĩ class 5. 5 mĩaka ĩyo no gatherũkia matumbĩ? Ndĩ mĩaka ĩyo 13. Rĩu ngĩenda ngĩcoka ngĩona biacara anga nĩ yarehe thĩna mũno nĩguo nathire na gũkũ gĩtarũ ngĩetha wĩra ngĩandĩkwo wĩra wa ng'ombe wa kũndũ gũkamaga na kũrĩithia. Ala. Ngarĩhagwo ciringi 300 mweri. Mweri? Mweri ciringi 300. Ũkomage kũ? Na ũrĩa gĩkĩ? No menye rĩu wandĩkĩtwo wĩra wa ng'ombe rĩ ũraikara kũu ũrarĩ oro kũu ũguo na mũcara waku no wĩkire atĩ no ũhũthĩrire na mahũthĩro mangĩ. Warĩ mbere. No rĩu kũrĩa ũrarĩ oro kũu. Rĩu ndarutanga wĩra ũguo rĩ ngĩrutanga ngĩsave mbeca mĩeri 4. Ndatũrĩte ndĩrirĩirie kũgũra radio cassette mũno. Rĩu mau nĩ 600. Mĩeri 4 nĩ 900. Mĩeri 4 nĩ 200. Nĩ 200. Ngĩgũra radio ciringi 1000. Na permit no menye hĩndĩ no nginya ũngĩagatire permit ya ciringi 200. Rĩu ndagĩa rwĩmbo rĩu ngĩona rĩu nĩ ndakinya rĩu Nairobi rĩu. Mĩeri 4 wathũkũmĩire radio? Mĩeri 4 ndathũkũmĩire radio ndiahutirio na ciringi. Ndaugire ndigomba kũhutia Kenya ngũre radio cassette. Rĩu ũragũrĩrwo kwa Mdosi? Rĩu ndĩragũrĩrwo kwa Mdosi kũu ndandĩkĩtwo. Rĩu kĩroto kĩngĩ tondũ radio nĩ yakinyanĩra? Rĩu radio nĩ yakinyanĩra rĩu kĩu nĩkĩo kĩroto ndarĩ nakĩo. Rĩu ngĩcoka ngĩthũkũmanga ũguo ngĩcoka ngĩonaga wĩra ũyũ ndarutire kĩndũ mĩaka 3. Rĩu ngĩcoka rĩu ngiuma kũu mwaka wa 3 rĩ ndarĩhagwo ciringi 500 mweri. Warĩ mũpromote? Ndapromotetwo. Rĩu ngiuma hau nĩguo ndonire wĩra ũcio naguo nĩ waritũha. Tata my auntie sister mamu naikaraga Ũthĩĩrũ. Ngĩũka nakuo rĩu nĩkuo ndokire nakuo ngĩikaranga. Rĩu naguo nyoneka nĩ gũkĩona wĩra ũngĩ ingĩruta. Ngĩona wĩra ndutaga wĩra kũu University ya Nairobi. Rĩu nũ ũyũ ũrakũhũrĩra ũũ ndarona twĩyonia? Nũ? No gwĩcia no arata. Ndarona wĩyo ndũkĩmere wĩyonia atige kũhũra. Mũtikambe kũhũrĩra thimũ ndĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Ngoje kidogo. Ngojeni kidogo. Nĩtũkwaranĩria. Nĩguo. Ũgĩũka Ũthĩĩrũ? Rĩu ndoka Ũthĩĩrũ rĩ ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩmĩra tũmahũa kũu ũguo University wa kĩbarũa ngarĩhagwo tũbeca tũigana ũna. Nĩguo. Tũgĩcoka tũkĩonana na mũthuri ũmwe kũu. Ngĩnjĩra rĩu ũrĩa njĩkaga kĩhoyaga history gakwa kĩkĩ
Ngenjira ikaraga na Kariũmba ngĩ na nĩ endagia matumbĩ. Rĩu agĩũka tũgĩũka nake akĩhe wĩra wa kũrũragia matumbĩ na mũithikiri matuka-inĩ. O methi. O methi rĩu. Industry ya matumbĩ no ĩrakũrũmĩrĩra. No ĩrathiĩ ĩnũmĩrĩire. Gwĩciria kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩheo gĩakwa matumbĩ-inĩ. Rĩu rĩ ture ĩmwe twarĩga ciringi 10 baida. Okay. Rĩu akarĩa ciringi 5 tondũ rĩu wĩra nĩ wake na niĩ ngarĩa ciringi 5. Wow. Ngĩruta kĩndũ mwaka ũmwe ũguo ngĩcebaga mbeca. Ngĩcebu mbia. Hĩndĩ ĩno ũraikara kũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkombereire kanyũmba? Nĩ ahete nginya nyũmba hau. Nĩ arĩ nginya na tũnyũmba hau nĩ ahete nyũmba. Rĩu ndathũkũmanga kĩndũ mwaka ũmwe rĩ. Ngĩthiĩ gwĩka Nairobi ngĩgũra mũithikiri. Ndagũra mũithikiri rĩ. Mũithikiri wa baba wanyu watwarire kũ? Mũithikiri kũrĩa nĩguo nyone bia ya gũka gĩtaro rĩ. Nĩ wendirie? Ũcio nĩguo ndambire kũrĩa. Ũkwendia ngari? Nĩ bei ya naihenya, bei ya hwaĩ-inĩ, ndendirie bei ya hwaĩ-inĩ. Wendirie atĩa? Kana ciringi 800 na hĩndĩ ĩmwe waumaga kĩndũ. Warĩ Black Mamba? Warĩ Black Mamba? Yarĩ Phonex. Yarĩ Phonex. Nĩ ũrĩa warĩ top. Cuma iria cia tene. Ũngĩkĩendia matumbĩ? Rĩu ngĩendagia matumbĩ mwaka ũmwe. Ngĩcebu kĩndũ 5,000 ũguo. Ngĩũka haha Nairobi ngĩgũra mũithikiri. Mbeca iria ndacebete igĩthira. Na ngĩtiga wĩra. Ũkĩgũra mũithikiri? Mbeca igĩthira? Mbeca igĩthira iria ndacebete. Rĩu wĩkue ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ? Rĩu ndendaga kũrĩrĩ. Nĩ ta itamenye tondũ ndendaga kwendia matumbĩ no ngĩona atĩrĩrĩ. Nginya stoko ĩrĩa ndendaga kũgũra matumbĩ na niĩ nyendagia rĩu me makwa wĩra wĩ wakwa rĩ. Rĩu ndathi ndagũra ciothe mũithikiri ndaikara ũguo. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ngũthiĩ haha Korogoco nguagĩre andũ mĩrigo tondũ thoko ya Korogoco ĩkĩrĩ o hau ngaumĩrĩria andũ. Nĩguo nyone stoko ya kũiga wĩra wakwa ya kwendia matumbĩ. We wĩ mũcori. Rĩu ngĩikara ũguo ngĩona aca ingĩkaiga nĩ ningĩ stoko rĩ. Customer ningĩ iria ndathete itigũcoka ciũre. Nĩ igũkorwo ciora. Nĩguo. He mũndũ ũngĩ twendagia matumbĩ nake we arĩ na wĩra wake ngĩthiĩ ngĩmũhe ũhoro wakwa. Wĩtagwo Irũngũ akoragwo kũu Kariũmba North. Ngĩmwĩra rĩu kũhana ũũ no ũĩ niĩ thire ndagũra mũithikiri nĩngũkĩmenyaga ũhoro wa nĩngũkĩririkana ũhoro wa stoko ya matumbĩ. Mbeca ciakwa nĩ ithirire. Ngĩnjĩra atĩrĩ ndwaririkana ũrĩa twĩkaga haha matumbĩ tũrĩ ya baida ya ciringi 10 ũture. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ ndehagĩrwo maingĩ rĩ. Ũrĩũkaga ũkoya ũgathiĩ ũkendia ũkandehera mbeca ciakwa. We ũkaikara na baida yaku. Akĩndeithia kĩndũ kĩndagia kĩndũ wiki 2 ũguo. Rĩu thutha wiki 2 akĩrehe matumbĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩ rĩu ũmũthĩ ndũkũndeithia ĩ nĩ cebete mbeca ciakwa cia tũre twendi. Rĩu ngũrĩra rĩu stoko yakwa. Rĩu ngĩendia matumbĩ ngĩendia nginya ngĩhota kũgũra nginya ture 100. Ala. 100? Ture 100. Rĩu hĩndĩ ĩno tũmaica maku nĩ twambĩrĩirie kwaga. Maica rĩu ndĩrona ndona rĩu nĩ mega rĩu tondũ nĩ ndĩrakĩtawara rĩu biacara ndĩ yakwa. Rĩu ngĩendagia ũguo. Hĩndĩ mũndũ wa gwĩciragia tũndũ ũguo. Ngĩona njethe gatuka handũ ndĩmaigage. Makagĩragwo. Makagĩragwo hau o niĩ ngĩthiaga kũrũria. Nĩguo. Rĩu ndeka atĩ ũguo rĩ. Nĩguo ndonire rĩu rĩ haha handũ hana ndukani nginya na iria rĩa gũthima. Rĩu magaga tondũ twarehagĩrwo hau kĩa maiko. Ngathikagĩra iria ngoka ngendanĩria hau hamwe na matumbĩ. Na ngacomokia ngekĩra thermos ngendagĩria andũ hau ũrĩa mũrenda kũnyuĩra hau. Na gakeki akanyuĩra oro hau. Ngĩthiĩ ũguo ngĩiga nginya nduka ngĩambia kũiga tũstoko ngĩiga nduka. Ĩkorwo rĩu nĩ nduka ndendia nginya matumbĩ na tũindo rĩu tuothe. Rĩu maica maku nĩ mambia kwaga. Rĩu maica ma rĩu nĩ ndĩrona rĩu nĩ mambia rĩu gwĩka atĩ wega rĩu. Ũrang'ang'a tondũ nĩ ũramenya ndũrĩkĩtie thukuru, ndũrĩ maratathi na ndũrĩ wanyu. Gũtirĩ iratathi rĩ narĩo na rĩmwe. Iratathi rĩrĩa ndarĩ narĩo rĩ no kandi ya kiriniki. Yarĩ ya kiriniki yago. Nĩ kiriniki rĩu kũrĩa ndaci rĩu ũramenya ĩrĩa mũndũ athiaga ona thecwo cindano ya njanjo ya mĩeri 3 ũkaihũrĩrio ĩgatikwo harĩa ũguo. Rĩu no rĩo ndarĩ narĩo. Gũtirĩ iratathi rĩngĩ. Kandi ya gũciarwo. Rĩu na ingĩrio atĩ nĩ he handũ ndĩrathiĩ kwĩrĩrwo wĩra. Maratathi no ndwarire kandi. No thire na rĩu. Nyoni ũrĩa wenda kũnyandĩka atĩ rĩu no ndathecetwo cindano ciothe nginya mĩeri 9. Wetiga kwambia maũndũ macio. Nĩguo ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wama. Atĩ andũ mangĩtio maratathi no ũngĩatwarire rĩu. Rĩu no nginya ũngĩerutanĩirie. No nginya ingĩerutanĩirie rĩu. Haya, rĩu rĩ. Ona ndĩramenya ona
ona kawira gaka ona ndakaharia hatire handu ni ingithie gwetha wira tondu no kandi no kandi ya kiriniki ndina na gutire handu ngiandikwo na riu ri ndirenda tuthie nginya riu haria wandandukire nginya ugiciria uhoro wa turuge nginyagia nyamu-ini ici tondu nyamu ici ni very special na nyamu ici na nima reke ngwire utari na cogosity ona mathomo matingiguteithia nyamu ici muno ni ku import ci importagwo na imwe ciumaga China na cikoragwo cie mahigana ni ikuaga muno ni ndire ndona cia plastic ni we ndona wa mbere idea no warutire ku riu ndirio hau duka-ini ri haria nake mokaga kunywa karia hau uguo mokaga o rucini maumite wira utuku ngamoria atiri kari kugo mumaga wira githaa giki riu niguo makinjirire handu makoragwo wira na marutaga mathondekaga tu roofing washers tu twa mabati tu ni tutu riu na tutu riu gaka ri gaka huragirwo ugiaka nyumba ri andu akuhuthira musumari uria ngufia ri wikiraga riu gaka to ni karaba ni karaba nona riu ona ibati rigiturikio irima inene haria wikire gaka riu irima riu ni rihumberagwo ni gaka geku kanyamu kau ka roofing washer handu ha musumari kuhurira musumari uria wa ngufia tondu no uture ona ucio wa ngufia bado no uhuthire na gaka no wikire karaba gaka ta njira atiriri magikwira mathondekaga tunyamu tutu riu makinjira tutu ni tuthondekaga niho twandikitwo ngenda gutuiria ngituiria uguo na nginya macini hari ingithondekerwo riu ngithondekerwo macini ni waruga watuiria ri wendire guthondeka utwarage ku kana wambire gwetha nginya kana weciririe ni wa gwiciria undu ndiciragia oko ni biashara ngeciria rimwe kenjethe kindu kiu kaba njethage market baadaye tondu onacio marathondeka githi matirendia market no ikuoneka thina wa andu uria twikaga ni kwamba gwetha market ni kwamba guthondeka tondu riu ona wetha market utari na kindu kiu ri na uthi wethe market handu iro ni ukarehe rucio ugatwara ki na nduri nakio ugithio kiambia ugietha macini iria thondeka riu ni gwicembia wecembirie kuu kana wathirie atia ndacembirie ngithie ngituirio haria marutaga kingi ona uria mareka na na ngimenya macini ni mbeca cigana ngithondeka macini iyo ukimithondeka riu ni guthie handu hau ara industry ngithondekerwo ni ajua kari na hindi yo yao yari ya kuimportwo no ajua kari onayo yari ya ajua kari riu ona ndathondekerwo niguo ndethire nginya material kuria ciumaga ngimenya ni curu ici cia iratu ri taraba eno njikirite ri ona yathira curu yo yayo ri yathia yathio niwe thondekaga tunyamu tutu handu hokoretetwo handu gwe kuhingage na ku bara ri riu wamira niwe thia igathondekwo wega igathio igathondeka kanyamu ta gaka wambiriirie kwendia ku riu ni ona ndathondeka to mbere ngithondeka stoko ya mbere ndathondeka stoko ya mbere ya ngiri stoko ikindu ya ngiri 10 na ngeni na material ria ndari nayo riu hagioka riu aria magithia kwendia hardware-ini akinja tunyamu tutu tunyamu tutwendagia muno tutware thoko magioka makioya ona mathie ri ithona riu ndie ndamona nginya umuthi matia kurihire na tia ndehire ndiamonire ringi maire stoko ya ngiri 10 riu igithie uguo na no guthondeka ringi riu ningi ni kwambia kuhaco riu nyambe haria duka-ini to riu ona ndendia tu indo haria duka-ini ri nyambe sacrifice kwamba kugura indo imwe niguo nyone stock ingi ya material ya guthii guthondeka tungi riu ngithii ngigura na ngithondeka tungi na ngiona mundu aguka akingurira cash riu ngithii thondekete uguo o ndathii uguo ngagundura kanyamu ngathii handu thukuru-ini ngakora atiriri tunyamu twikiritwo thukuru-ini haha thi turabai tutu twaiti ngathii ngagathondeka tutu ni twaiti tutu ni twaiti riu gaka gekiragwo roka-ini cia thukuru kana mikawa-ini na haria thi nigetha metha itige kuinaina na kuria metha ona ndingikurura haria furo-ini ni ndamenya riu haria furo-ini riu egwika ati wega ndingikurura kana kana kuhura inegene ona iratu cia pamu ni ciekiragwo thatutu ona pamu gwiciria no ciekirwo na gaka ona gaka pamu na gata mwendete twacuma niguo tuthi tukigambagia kaka haria uguo ungiigua gacuma ri ni muthirire ni guthira giko githirire no fashion ati kwi mundu endaga gacuma na ga plastic icio ni muthirire ni gaka kaumite okay otherwise ugikiambiriria ni hari wandandukirwo riu thia nyongeirio kanyamu kamwe gaka ni gagwikira haria bafu-ini haria thi gacungi gaka ni ka bafu-ini karia ni gatu kariko ni gakorwo gathie riu tutu tuothe ni twa ndu na ndu riu gaka ni ventilation ya nyumba ici ni hio ndiambirie ni turazo cia kuria furo-ini ciekiragwo no gakorwo wega riu gakorwo wega futi 6 ni undu wa styles ni undu wa tiles
harĩa thĩ rĩu tũu nĩ tũtũgayanagia harĩa ũguo nginya tũtũ nĩ ũrathondekire nginya tũu nĩ ndĩrathondeka we wĩ mũhũrani rĩu kau gakorwo ge karaihu gakorwo ge buti 6 rĩu rĩ nĩ harĩ wandandũkĩirwo rĩu nĩ biacara ĩno rĩu ĩkĩambia rĩu gwĩtĩkĩrĩka market-inĩ rĩu ndambia gũthondeka tũtũ twa itĩ rĩ nĩguo na nduka ĩrĩa rĩu ndekire atĩ ngĩtigana nayo stock ĩyo ngĩmĩdispose ngĩendia yothe nginya matumbĩ rĩrĩa ĩrangĩwendia wĩ wothe ngĩthiĩ harĩa ngĩongerera tũmacini tũngĩ twĩrĩ rĩu ngĩthamĩra rĩu wĩra-inĩ ũcio wa plastic rĩu wĩika rĩu itekũruta wĩra ũyũ rĩu ũrutaga wĩra ũyũ rĩu wĩra ũyũ noguo ndutaga rĩu haya ta njĩra atĩrĩrĩ ũtatũ nĩ ũgũtwĩra kũrĩa tũkũruta tondũ ici nĩ durable ti ta iria ingĩ cia mahiga rĩrĩa ũraigua mũndũ akiuga nitafutie kazi hata kama ni ya kuosha nyumba hata kama ni ya house girl ũiguaga atĩa ucio reke njuge atĩrĩrĩ ucio nĩ mũndũ ũtarenda kũruta wĩra na mũndũ ũrathura wĩra tondũ ta rĩu ũguo rĩ ta rĩu no ngorwo ngĩthiĩ na barabara-inĩ ũguo nĩ wĩra ndĩretha na ndacemania na mũndũ ũrendia thwiti harĩa ũguo barabara-inĩ jamu-inĩ ndacemania na mũndũ rĩngĩ ũrendia ngacibũ kana tũindo tũngĩ no we wathi gwetha wĩra na rora stock ĩrĩa nyitĩte ũguo rĩ ona tinginyu 1,000 na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri we mũhuko na wathi gwetha wĩra gwĩka photocopy ũtinde ũgĩka photocopy ya maratathi ũcoke ũthiĩ ũrĩa ngiri ĩyo taũni o ũgĩthiaga gwetha wĩra na wĩna stock wĩna mbeca cia wĩra mũhuko reke njuge nĩ mũndũ wa gũthurania wĩra nĩguo tondũ ona ũngĩthiĩ harĩa thoko ũgũre marigũ na ũcuri ũguo na rũrigĩ-rĩ ũgũthiĩ na wendie na wone baida yako ona wone baida nene nginya gũkĩra mbeca iria ũgũthiaga gwethera wĩra atĩ wandĩkwo aranĩrie na mbeũ njĩthĩ haha ndio hawa hapa namba moja hii mbeũ njĩthĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme TV na ndĩmwĩre ũguo mugaga gũtirĩ wĩra wĩkuo wĩra nĩ mũruti ũraga tondũ wĩra nĩ mũingĩ na wĩra ũrĩa ũretha rĩ wĩnaguo moko wĩnaguo moko ati mawĩra mothe mendaga stock nĩguo tondũ rĩu ona ũngĩoya ciringi 500 ũthiĩ ũgũre tũkacibu no ũthiĩ wendie rĩ ũkuona hwaĩ-inĩ wĩna ciringi icio 500 na ingĩ igũrũ na ingĩ igũrũ na ũgũthiaga gwetha wĩra wa ciringi 300 na nĩ ũrathara mũndũ nginya ũrĩa ũrendia tũthwiti harĩa nĩguo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na wa Monica wa Kariobangi South na nĩ ũndũ wa wĩra nĩ wĩra ici nĩ wĩra wa moko make gũthi kwĩrorera na nĩwakĩigua iratathi rĩrĩa enarĩo rĩnene nĩ kandi ya thibitarĩ ya njanjo ĩyo noyo angĩonania no ũndũ ũcio ndwamũgiririe gũkambĩrĩria ũndũ na ndĩrakĩona haha andĩkĩte andũ nĩ ũndũ wa hakiri ciake we ũratinda ũkiugo wetherwo wĩra nĩki ndũthiĩ wambĩrĩrie wĩra wa moko atĩ ũkoragwo na ngiri ũgĩthi gwetha wĩra ũkahĩtũkana na mũndũ wĩna stock ya 300 na wathi gũthũkia stock mbona unaharibu pesa ya stock rĩu rĩ kĩaranĩria na wa Monica na nĩgetha ũmũrie kĩũria na mũico no arĩtwĩra tũkũgũra indo ici kũna tũgũciruta kũna nĩgetha tũ promote wĩra wake good morning namba nĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku director witũ nĩ egũkorwo agĩkĩra na nĩgetha ũkorwo kĩaranĩria na wa Monica wa K South rĩu rĩ kũhikania gwaku rĩu mũtumia ndĩ nake o mwega o muthaka ndirakĩmuonire nĩ ũramuonire nĩ mũracemanirie nake nawe reke ngwĩre kaba mũndũ wĩna kĩndũ nĩ ahotaga gũcagũra ona mũhana twin sisters mũndũ wĩna kĩndũ rĩ ndahana ũtarĩ ũkũmuonera ku rĩu rĩ mũtumia tũgũcemania gũkũ ũguo o gũkũ ũguo macaria-inĩ ngĩruta wĩra no ndĩragĩthiũrũrũka ngĩetha stock na kĩ na ngĩetha wathiĩ stock igĩrĩ ndĩrenda stock igĩrĩ rĩu no ndakĩhũmũkire rĩu tondũ ndĩna gwetha stock ĩmwe rĩu reke njoe thimũ ya Wandũngũ we Wandũngũ wange kwana atĩa nĩ kwega mũno gũkũ Thĩka ĩno njeci ndũkĩarie nayo nĩ kire mũndũ gwĩtwo wa Monica yes na nĩ arakĩngenia mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũigua atĩ umĩte handũ haraya akiuga atĩ harĩa ngenia nĩ hau ha kuuga atĩ kanjire nayo nene ĩno ya kiriniki imagine hello nĩ arakũigua hello hello haya thimũ ĩyo ya Ndũng'ũ ndiũ nĩkĩyeka ndiũ kana nĩ flapper kana nĩ original haya ketue thimũ ĩngĩ hello Esther kohana atĩa gũtĩna ũru ũrĩa kwa Monica nĩkũndĩracokeria ngatho bauga akinyĩre hau chonjo thank you asante haya tũgĩthiĩ na mbere ngũririkania atĩrĩrĩ
tutirauga githomo ni kiuru thoma no ndugatinde ugitutanga to no wathomire ati riu tutinde ha ugetherwo wira mabilionea aria mebesha muno na mamilionea ni wira mambiriirie na reke ngikwira mwanake uyu hari athiete kundu kunene muno makiria ni undu wa gwiciria uria angika akwira atiriri ngiri iyo nyitete ugithi gwetha maratathi wike photocopy ni stock urathukangia handu ha guthie na guku tindio kiurura ri ndugure matumbi wendie ndugure gacibu wendie ndugure thwiti wendie na ni ukuona faida etiguo niguo ati wathiete gwetha stoko kiona mutumia nathiete no miethere-ini uguo ya stoko ngiona atiriri wane gucamania ndacamanagia ngacamania na andu eri uguo mathiete manyitane ngarigwo ati kari ki kurathie na mbere ngarigwo akaona ni he handu akandete ikinya he handu itarathie wega nduri na ha kunyitirira riu ona mwe wamenya ndungigithie ta nduka-ini ati uthie uruge nengera uria no nginya uhange biu muthenya ucio gugikia muthenya ucio gugikia na ngikigia andu to ni gakiria kanene ngigukwira ni kahicuri kanene muno riu no ngire ngwire atiriri ndi murathime na iretu atatu no cio raigua Monica ri riu form 2 wow athomagira Chinga Girls ati ndu ati Monica ki form 2 ni muiritu tuiga ungiruga uguo ni tuiganaine nake ala athomagira Chinga Girls form 2 ukagia yetagwo Joyce Wanjiru niguo class 5 wow ako kau kangiri kena mwaka umwe na nuthu ni gaka twarirako ona karia murari nako muthenya ungi karia kararegana nae kona getari mamu wao tondu muhanaine haya mutumia ugigithie ukikigia riu wina family riu ndina family mutumia etagwo Gladys Wanjiru no ningi munanagia ukamunania atia ngamwita Gladys nikio tangikura ndangikura ani akanjeta Sam akawita Sam thiri ya guikara na mutumia tondu ihiko ni iragwa muno ri niki ihiko thiko ici reke ngwire ciina thina na mutangi understand na wagiru ni kumenya atiriri mundu ucio muraikarania nake ri ti mwari wa nyuko uria muciaranirwo nake uria mureranirwo nake kuma hari athi ati ni muthomanite ni umenyaga undendaga uu niguo uyu ni mundu muona na muri agima amuona na muri agima ri ni mwagirwo muka understand na mukaranageria communication ni werehaga thina muno kihiko-ini mwako na communication kaugaga atiriri ni ndiendaga uu nawe ndwendaga uu no tuikage ati ngeka kaundu ndurenda kunjira uguo ti wega na ni ndurenda ngwire ti wega mukaranageria ni mukaranageria reke turumirire njira ino tuikari uu handu hakugera na ngero na kiri uguo niguo kwagereire na kungikinya handu one ni kwarema muno ri ni gukoragwo na njira ya kwamba mundu aikare kando handu akugera na ngero tugage ni marwakaraganire angaki niguo tondu mundu ari na muturire wake riu mutumia ucio waku tondu ni muthaka muno ri ndumakaga ati no athie one mundu ungi agutige reke njuge kurigana uria turiri ndionaga tangika ati no amenya ni muthaka ri ndangiaga kwaririo niguo ongiona mutumia waku ategucogothwo na kuu ri ona no urigwo atiriri kari uyu ndahikirie nginya gutire mundu uramuona uguo wina kindu githaka no umenye no nginya rigithiaga kigithagia na kuguo no nginya mu understand nyumba niguo na mukaranageria vision yaku igimainie na wira uyu ri urenda kumiroria ha vision ino ri niona maundu undu uria ugenagia ni gu create job ndona mundu ni oka onioria wira hakwa ri ngamwira hena wira na ngamwandika niguo tondu na riu ndikire na jeci nyandikite hau yakinya andu 8 wow hete wira hau uguo riu wira ugiandanduka na nyone macini cia kiriu ri niguo macini ya kiriu ikuhota kuruta indo nyingi ri no ngwandika andu ingi bado niguo no ndione handu gikiro-ini nginya ku indo ici ci importagwo ikauma ri ona ni no hote gucitora nginya okuo bado umatwarire ndimatwarire ni nao magure haya riu ri challenges cia wira uyu ni iriku tondu gutiri wira utari challenge challenges ciekuo nyingi challenge ni nyingi tondu nginya miena igi market reke tuge tondu tukiri aingi field-ini ri no kugeria gwetha ukageria guthondeka kindu kiega niguo gikageria kwendeka okay no challenges reke njuge ti gutira challenges iguo nyingi niguo tondu ona ti kindu tura import na kuria tukaugaga ni gikwameire anga kwaga ku ni kindu athondeka hau no gathio kendia handi wia utumaga marogote indo uri haria he kundu thiaga gura plastic ithi hau right industry kuria andu manyendagiria material ithitwo na ni riu ndathi haria no gu process igatuika indo ta ici riu
Riu ri watuikire shabiki atia? Ndatuikire shabiki no kuigua ndendire kwi hindi kwi mutangathi wari guku twathiaga nake riri augite atiriri no nyende guthie kuria BBB kwa Wangũnjĩrĩ kwa Wangũnjĩrĩ akorwo na children's home haria mai mahiũ nigo kiuga mundu ungienda kundwara ri ni andumire SMS ya Kameme FM 20014 gituma message ria ndaigure ndahurirwo ni mutangathi nginya ni kuinaina ndainaga tondu ndie ndaranĩirie na mutangathi ringi akinjira ki ni nyonire message yaku ĩrĩa ũrenda gũkandwara ndamwĩra nĩ tũgathiĩ rĩu tũgĩthiĩ tũkĩmenyana na atangathi a kĩhenjo andũ aingĩ kũu rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩte ndũmĩte message gũtũma message no rĩu ũcambĩki wa kũhũra thimũ ndĩrambĩrĩirie hĩndĩ twambĩrĩria Rikiratha Kameme TV ya hingũrũ ũguo nĩrokire gũteithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiaiguĩkaga no gũtũma message peke yake nĩguo rĩu ndwakĩoneka ni utuikite shabiki ni turenda kwamba guthina kuria mwena wa Wanga kuria wa Eldoret no mbere ndaya no nyende kumenya atiriri utiganu wa indo ici ri na iria ingi cie thoko ri niki tariu nona riu tugeta riu kanyamutaga nyamuteno ventilation tariu ihigo na niguo nguingia na challenge ya guthondeka nyamu ino ri ni handu ndakorire hagiakwo yona mundu ucio akuite tunyamu tuingi uguo tukigwa tugiatukana tu twa mahiga igirigwa tiriri kanyamu kale yu kaihiga ni cuma kangikirwo thiini kana niki no idea ciakwa ngikuria ngiona atiriri ingithondeka ka plastic ri takawa iguru nigetha andu makone gako no gikaguithia ri mwena ucio ngi ona gikaguithia utiri undu kangika to ni ka plastic na kena maisha manene no geke ati ni geguikara riu tutu riu hapuraga mahandi wia-ini kundu kwina miako kundu ta kuu uguo ni kanyamu geguikara haya reke tukorwo tugithi kuria mwena wa Eldoret na nigo tugukorwo tugicokereria na wa Monica wa Kariobangi Southern nigetha twire tukuona indo iciku tondu ndirehoka ciena raithi gukira icio iria ingi cie thoko no mbere ndaya tuthi twaranirie na Wanga na nigetha atwire atiriri kuu kwao kuhana atia mwena uriku na niki areka Danson Wanga we mwena uriku na niki ureka ni unajigua ni mitambo ikoragwo ihana uguo na ni joinie kunjigua na nigetha ambiririe ni wega muno kuma kaunti no ya Uasin Gishu kuria twi na maundu maria megie unduire kuma kaunti ciothe 47 na muthenya wa ira niguo turanjiriirie maundu maya ma unduire kuma kaunti cio ciothe 47 kuria o ruriri ronania unduire wao na haha ndina andu kuma kuria Central aria marehete unduire wao na kuri indo turona haha metha-ini turona takinya ungiota gututariria niki giki na indo itigaine ajiria na ritwa riaku no twire niki giki ohotete guturehera metha-ini no ni wega muno hamaritwa jetagwo Karanja wa Mbugua ndi mugaciko bari ya Ngũrũwe na hamarika marima wathani ndi wa Maina ngacero ni Mwangi guku niko ni njiarĩirwo guku Uasin Gishu na uria urona guku uria tureka umuthi ni kurehe indo iria ciothe cia unduire witu tukenda ciana citu hamwe na andu aria tuikaraga nao guku mamenye uria twikaga na uria tuikaraga guku koguo haha ungirora ino ni nyanja ya njohi ya Muratina na ungirora haha iguru hena Muratina mwenyewe ni kuonania ati njohi itu tutire twarigerero niyo no tuthiega na mbere guthondeka na ta mahinda maya ciana citu cirarua ni tukamabundithia ati njohi niyo athuritu manyuaga papa na ariangi na tutiatumagira ikombe twatumagira ruhia ru ni ruhia rira twatumagira hindi iyo ona matuko maya athuri aria meho matumagira ruhia ruru no ngirora haha ino ine ruhia ruru nene pio na ni turakena tondu ciana citu ni irona na ikamenya haria tumite no ni turona ndiona mahiga maya mwahuthagira gwika atia kana niki giki kia ungiota gututariria hanini mahiga maya ni maria twathiaga namo ugimbi ona muhia ni turenda ciana citu cikimenya haria twaumite koguo ithuĩ tutire undu tutigete ona umwe wa unduire
ndĩ ihiga rĩa gũthĩa ũgĩmbĩ nĩgetha tũthondeke cũrũ. Ndogocoka mathaa mũgwanja ũtũtarĩrie mũno. Kwa hivyo utaweza kutuambia tu ngiaria na waziri ule urugamiria maundu ma unduire kaunti ino ya Uasin Gishu, uweze kutueleza tu manufaa ya kuwa na cultural event kama hii ni gani? Asante sana ndugu yangu, karibuni hapa Uasin Gishu County. Mimi ni waziri Rikiratha ambaye anahusika na elimu na kitamaduni ya watu wetu. Nataka nichukue nafasi hii niweze kuwaeleza Wakenya kwamba wiki hii kuanzia jana mpaka tarehe 13 Friday tutakuwa na tamasha mbalimbali ambaye inahusiana na kimila ya watu wetu. Sisi tunathamini sana kimila ya watu wetu kwa sababu tunaamini ya kwamba kimila ni njia moja ya tabia ama vile watu wetu wanavyoishi, ni maisha ya watu wetu. Na tukaonelea vyema pia tuweze kuleta watu wetu waweze kukaa pamoja, waweze kuheshimiana pamoja kupitia kwa culture yetu. Kama kaunti ya Uasin Gishu tuko na makabila zote katika Kenya hii, na tukaona kama serikali ambaye inaongozwa na gavana wetu mpendwa Jackson Mandako ya kwamba itakuwa vyema tulete watu wetu pamoja kupitia kwa culture. Na kwa kweli tangu jana tumeona wengi wamekuja, wanaonyesha bidhaa zao, wanatuonyesha pia chakula ya samani na hata mavazi. So tunaendelea na tunakaribisha Wakenya wote waweze kujumuika nasi kuanzia jana hadi Ijumaa ambaye tutakamilisha tamasha yetu. So tunasema asanteni sana. Labda ni vikundi ngapi ambao zimeweza kusajiliwa ama zimeweza kuwasili hapa katika kaunti ya Uasin Gishu kuweza kuonyesha mambo yao ya utamaduni? Tumeweza kusajili vikundi zaidi ya 52 na tunaona hiyo sio mbaya vile tumeanza mwaka huu. So tunaamini ya kwamba tunapoendelea tutakuwa na wengi. Lakini hiyo tunaona tayari ni baraka kwetu vile tumeanza. Asante waziri. Na mweno yoge urona ni unduire wa Turukana makina nyimbo ciao cia Turukana na ni maundu maingi maria magukorwo magithie guku na mbere kaunti ino ya Uasin Gishu na monania maya manyitanite hamwe na kambuni ino ya Media Max iria tugukorwo tugikurehera maundu ta maya o muthenya ginya maundu maya mahote guthira. Na muthenya wa rucio ni muthenya wa Mugithi Night. Tutiramenya kana tukuona aria amemerekia aitu aria gothi aria magukorwo me guku no tukuona tondu muthenya wa gukorwo na Emo Night na Milele Night ilio ho na kuma miena itigaine magukorwo me kaunti ino ya Uasin Gishu gutuoni uhoro witu wa unduire na tukirikiria na rwimbo ruru rwa Turukana kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tukorwo tugikurera maya na maingi. Ninie Duncan Wanga. Thank you muno Duncan Wanga, na ni ukenetio ni mugithi ucio muno. Uyo ucio mugithi ni uragukenia muno. Thank you ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na tugicokereria studio twina wa Monica wa K South kana wa Kariobangi South na ni kurikiriria turarikiriria. Wa Monica utwire utiganu wa riri kanyamu gaka ari thoko kaumaga atia kau kangĩ ka mahiga kama higari wĩcia kaumaga kĩndũ ciringi kana rĩmwe. We already atia rĩu gaka niĩ ndĩkendagia ciringi 50 rĩu factory half price half price. Ala mundu angĩkuona kuna angĩkũnyita atia? Rĩu rĩ niĩ ngoragwo mwena wa Kariobangi South. No mitambo yo kinyanĩria-inĩ rĩ Facebook rĩ ndĩtagwo wa Monica wa Kariobangi. Twitter ni @wa Monica wa Kariobangi South. Kana mundu no ahurire namba. Namba ni 0722 21 91 20. Riu ri ndukigeithie macambiki matigakiuge ndu na mageithia kina ukiuga kiugo kia mwisho. Itanamba kugeithia macambiki reke geithia ria tuceranirwo nao. Niwe witagwo Grace wa Boy. Stephen Karanja. Johnny Ngige. Jane kabisa. Jerry kabisa. Na brother sisi ya fafa ari hena pastor witagwo Pastor James Ndungu ahujaga kanitha-inĩ wa brother ya fafanyu. Brother ya fafa witu ni pastor ni muhunjia ahujaga Kenya Assemblies kanitha wa Riricua.
na ucio ngetagwo Mungai riu na baba niguo haya macambiki reke ngeithie nyambire na ciamani witũ Ngura wa Thika niguo Martin Karogo waka gwa thi Wanyambura original Frapa ni aingĩ Munyire wa waya Matwa Defo Patson Chege customers ciakwa ta Sam Muturi niguo Mary Shix Thika macambiki ni aingĩ Rikiratha Wanjiru wa Ndoro Shushu wa Bay ni aingĩ wa Madathi Kamau wa Chapu yero ni wakane urandeithia nginya ni Kamau wa Chapu Warwai niguo aingĩ Wakirũ wa Murera macambiki ni aingĩ muno Chege Patson ucio niguo mugwetete kwanja ucio ngiriganira ni haro niguo amenya niwe muhunjia witũ nitwakena muno Ngai wa muoyo kurathime karia thia Kariobangi South ri reke ndimageithie othe nimekunjirite ndimageithie othe ndimere tuthie na mbere na guikarania na thayu na turute wira nginya na Kariobangi Light Industries niguo nginya we cambiki wetagwo Chege wa cookies na cio cio arugaga keki cookies thank you muno ni ithe ndwakena riu ndakena biũ maundu ni magirira maundu ni mega biũ tiguo thank you muno ni undu wa kuniarika haha niguo njokerie Kameme TV ngatho na muno Rikiratha Njogua Njoroge na Wangeci ni thank you muno ni undu wa kuniarika haha thank you God bless you thank you tukorwo tugithi thiini wa video of the day na nigetha tunyitanire na muthuri Njogu kiumana haha nigetha tukorwo tukirikiriria the video of the day